gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ gũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ gũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ gũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Kayoria wakoria kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ agatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ gũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩũnjuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo yake vale yakuna wetware onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ gũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Wewanetio nĩ mĩnyororo ya thĩna Roho wa Ngai aroiga nĩakũmĩtuanga kũrĩa gũkiru ihoru nĩgũkuo ngemi ota ũrĩa uge wa Jehova ugĩte onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ gũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ
unyamarika wakugo kambo kinyera onawe ugaga igoro neriago kireire Jehova roigare ugetige komaka niamukerero giaku negekinyu igoro unyamarika wakugo kambo kinyera. Good morning, good morning, good morning, good morning. Kayorea wakorea kwaraga nowe Gaiwa ire maine na wakundu guothe hallelujah Twarana nawe korea kwaraganu wakinya ire maine hallelujah. Good morning. Onawe ugaga igoro neriago kireire Jehova roigare getige komaka niamukerero giaku negekinyu igoro unyamarika waku gokambo kinyera nawe turaga aukariaine wetereire muraika oke ujuge maia oh yeah hallelujah. Thank you so much Pastor Sammy K, Pastor Sammy Rongo. Neriago kireire Jehova roigare ugetige komaka niamukerero giaku negekinyu igoro waku. Thank you so much rwimbo rwega muno kiriro giaku ati negekinyeire Ngai tiga komaka. Good morning, good morning, good morning. Ndirehoka wewe mwega na ni warahokire wega Ngai ni akumenyereire urero utige kumaka. Kau kaundu karia karakugia tumathina turia turakugia iundu iria irakugia kamurimo karia karakugia kiriro kiu wena kio nigikinyeire Ngai. Good morning, good morning. Kumania riu nginyarira cirehanda thaa inyanya tabarira ni agucanjamuka ndirehoka ni warara wega na warahuka wega. Nie ndi mwega ndi na thayo wa Ngai ni anjarahurite akahe muoyo muthenya wa umuthi na makiria ngetikira na ngamenya na mana ngamenya na nganyiha titi kwagirira no ni Ngai kunjiguira tha. Ni thengio Ngai ni kuhe muoyo, ni thengio Ngai ni kwarahura arata aitu aria matwendete aria matutwite ceceni namba ĩmwe tabarĩra namba ĩmwe Kenya na Korea na Kenya 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Mko sawa? Naona mnaturushia zile vitu zinaitwa WCW love emojis. I love you right back. Silent listeners, good morning. Diaspora, how are you? Mathaa mana mako igwa musuri twarana na ithuĩ Ngai Kameme nĩ gaku Ngai andũ aya nĩ aku Ngai ithuĩ tũrĩ aku Baba tũiguĩre tha favor na gwĩtĩkĩrĩka. Ithaa rĩa mbere tũigua racanjamũkĩra mwena ũrĩkũ? Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ ũrĩa tũgũkorwo nake ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra in a few minutes. Ithaa rĩa harĩa ha mũico nĩ tũkũhingana Pastor Beth wa kũrĩa Shilo Mountain of Prayers. Na jana niliona hiyo kanisa mzuri sana pale bypass. Thank you so much. Twarana na idhui. Karibu sana WCW to all the ladies, to all the babes, to all the aremeda kwetu madam, akina mama wote, to all the moms. WCW to you, WCW to Stacy Digital aka Baby Shark and also Mother Shark. Na niye tago Mother Hen. Good morning. Good morning. Good to see you looking like Moroga Meri Waiki.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Good to see you. Looking very nice. Thank you. You're in white. Thank you. Like you have a dinner. Thank you. Or it is not your birthday. Thank you very much. Or you are dating someone who loves white. Hallelujah. White is for clean people. Yes. And so you look really lovely. Good morning. Thank you. Good morning. And I can go Good to see you. Look over. Sorry. Looking over home. Cut. Take. Good morning. You look very beautiful. Thank you. You look very smart. Asante. You look very official. Thank you. Yeah, you look Thank you. Asante. I love the mixture of green and black. I love the shoes. Yes. Yeah, where are you going after this? I am not going now. I nego thigo thondekwo butu ciakwa. Nacio wekirira o. Nicio ndekirira oguo. Ni undu wa Saturday kuria all car out tranquil. By the way. Na umuthi sweater. I am dressed by Jackie Wareire old clothes that can't fit her collection. Andu ao mamenye mundu ucio ni ageire matharau. Totoro tofurana turatangiragwo ni Jackie tene. Muhiju. Ndona netekerire irio. Either gwitekera irio na family planning iria cia gutunguhia mundu. He mundu ekeraga kanoro no te kuria. Ona ugitinda gym. Na ndagitari ni atwiraga karagania hormones. No Jackie ni wakwa. Riu aranjira ati hena fulana itanjiganaga na riu uguo cekehete wina kilo 63 ri tufurana tou no tunjigane gaka ni arerire na Koran. Koguo today I am dressed by Jackie old clothes that do not fit her currently. Tondu no nyihi ajetie collections. And the handbag is by Lois Kim. Wow. Yeah, it's a serious brand, Louis Vuitton. Lois Kim ndarathurira indo iria ciake cia tene. Ici ni indo nyamu njega no. Louis Vuitton afako kahana gatarama. Taya korara ruta iria angerathie nacio kuria bunge korwo ni athurirwo. No Lois Kim na gaka gatangikioneka. Asa, that is a hate speech. Hate speech. She's doing handbags. Yes. And so I am one of her customers. We love her. Thank you, Jackie. Wareire ruo menya wewe ndeka andu ende. Ndana kugurira nguo. No ndoragurite. No anga ithara ya. Na maundu mama ko me nginya litro bless. Tode atene. Ora kuga mundu ucio twahoya nguo ukundana ruta. Tralaga na toteithia indo. Tothia nacio mari mariu. Muito ndona ruta. Ndaneanirio naki. Ndakorire aneana Francis gagaka. Na ndagicokeria Ngai ngatho. Uragethima. Ndagethima ndona rima reka. Francis breta. Ngoja kidogo. Rakaenda ka masculine. Okorwo no gaka ndatigite ku. No riu to kindu gia kuheo. Gitirora wa magego. You look very smart in it, by the way. Thank you. Ntogocoka hotune kana tukuonera kindu kingi. WCW. To you, to all ladies out there. Thank you. We love you very much. Yes. Na ngupongeze. Yeah. Naona undu wothe twaragia haha. Yes. Ni undu wa ndu mawoyaga na uritu muno. Thank you. Oh yes. Saru gwa njira day smart. You're looking very nice. Thank you very much and God bless you. Thank you. Todo irari ni uraugete ndi smart. Na kaira hugo. No dozu rare thina muno. Uratuika atia. Andu ni maokuire na uritu. Todo uraugire godliness. Cleanliness is next to godliness. Yes. Ndirahurirwo thimu. Hau. Ndiretwo haria nyamake ma stage. He murigo wauma gicagi kwi Monica Muikari. Mami wanyu. Eko. Ndiroya nduthi. Ndirathie nginya hau. Kuma subuki. Ndareirwo ni ndereba itagwo Jakubu wa Mola. This is a true story. Yes. Gokinya hau ri. Gaka neko ndiraneirwo. Ndehete nduthi gaka. No wega ni mami wanyu. Ni mami koje siria. And WCW to her. Ndiratumura. Ndiratumura. Na negetumi waraugire ki ndire mutheru mami araigua mitambo-ini andu manera ki oya rotiga thitui ne kanyamu ga gwithamba andu magera gicagi
wathomirwo na ngari kana iwo ndereba rĩ angĩcuka ũguo kuga gucie gathigara agwaka mondo kahingũke rĩ mũndũ ũcio agũkĩribotwo carrying witchcraft. Yes, nĩ hana ta hingũra nĩ kamũciĩ ga gwĩthamba ona kawanyitwo ũgethugua nginya mũgongo na nĩ gakũrũ karonekana arakahũthagĩra Ngai gatambũrani mami andũ manaire gaka nĩ ũndũ waku kuga atĩ ndirĩ mũtheru ndagĩkwĩra kũrĩa ndĩrathire Ngai rĩu agatogethambire na thabuni wa gĩbandĩ cirĩ ithatũ nĩgetha kanyite ona gĩbandĩ nĩko gwakĩgũire ngĩũka nĩ gakũnia ndamũhũrĩra thimũ andũ atũmane waru nĩaramenya mũtumia ndatũraga ndamũhũrĩra thimũ anjĩrire atĩrĩrĩ atambũrũkie rĩngĩ oh my god na nĩ magaka no kaumire gĩcagi gũkũ ndũngĩgora tondũ no ũgũrire tũtũ tũkutuma na gũkũ ikamba tũtũ twĩtagwo mũratina gaka nĩ gakũrũ amũhũrĩra thimũ ndamwĩra mami ona ũnengere thimũ yake no nginya ndĩmwĩkĩrĩre 5,000 cia gũtũma mũrigo mathe no nginya gwĩkĩra 5,000 atĩ mami kaĩ wahĩtania nĩ ndaneo mũrigo kaĩ wĩkĩrire kĩ atiga gũgacokia anjĩra atĩrĩrĩ nyaka anjĩtaga nyaka ĩno ikamba-inĩ reka ngũtabie nĩ nĩwiye wa kĩrumba anena atĩ ndwĩ ndambũca nĩ ndagũtũmĩra gakonia naguo auga ũguo rĩngĩ mĩtambo-inĩ nũ kaba ngũkumuthe atĩrĩrĩ ũcio nĩ comedian ũcio nĩ ũngĩrathire na Ruto matingĩrakuire Bukita na Kadiri nĩ Kamau mami agĩkenete mena Steve Harvey na Goliath mũraiga atĩa agathambe tũre mbiru ĩmwe tũcoke gakonia gake yes cheza sita mathĩrĩ ndake ndĩmwĩkĩre 10 G's iria ngũbangĩte gũthiĩ gwĩkĩrwo nacio mbutu nduta hau nĩ gwĩciria mwana wake nĩkarakinya mũgongo biũ tagaikie na mũgongo nĩkĩo njugire njĩkĩre white ũng'ane karathiĩ gaka ũthiĩ kũrwo atangĩkumutha rĩu gaka wenyita nĩwe nĩguo atũbundithagia na gatũkumutha atũikaragia nja cheza sita tũma namba ciaku ithatũ cia ũhotani ũtũme kũrĩ 24224 cokera rĩngĩ namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũtũme kũrĩ 24224 ũrũmĩrĩre makinya wĩhotanĩre instantly tũracoka na kagonia ngau Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta chocho na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Andũ maraiga atĩ he kahokorire atĩ he kahokorire reka tũme tũkĩre rũgapi rwa thimũ tũma ndemwa N yes ũtũme kũrĩ 23 175 say that again ũtũme ndemwa N kũrĩ 23175 wĩgĩre rũgambi rũrĩa wĩriragĩria Yes. nĩgetha ũka entertain your listeners when they call you oh my god WCW to my mother. indeed kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau ũkarĩhwo na M-Pesa
Eni thaka cheza sita fasta makiria ukihũthĩra 24224 nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau hau. Operations only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Matheno nginya tumutumire kindu. Cheza sita. Cheza sita unatuma namba cia kwitha cia munyaka ugatuma kuri 24224 24224 ukarumira makinyo gekira pin yaku M-Pesa ukehotanira nginyagia maita ngirithano mbeca iria wathaka nacio. Karaoke ile gekomu tanyitire hau ndehe no imwe tu. Kameme tukamwe. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na runo twamukire wega kabit. Kameme 92.3 FM. Kameme kayo kamuinge. Karaoke ile gekomu. Kona tha ici nĩ kahehu. No reri ora kwako. Kare kauti. Gako guthamba gako uthio karenge nderu. Akaigua. No kai karakĩrindĩtwo ndũ-inĩ ya maĩ ma ndemu matarikĩte. Gwĩciria rĩrĩ aigua ngari ikĩhĩtũka rĩ agakorwo akahũra. Ngai arathimaga aciari aitũ. Aciari Ngai mami nĩ ndambĩte kũrakara mami ngarĩ handũ thimagana merĩ ngĩre gĩtangari. Akwĩra atĩ Ndereba aranjĩra atĩrĩrĩ cokia Ngai nĩ gũkwenda. Ero ndahurire mami thimũ ndamwĩra mam biũ ũkandũmanĩra kanyamũ ndaigua mũthoni akiuga rĩngĩ ndũrĩ mũtheru. Nĩ ni ngũrehe kũ ngũka gũkũmutha na ararenga thimũ. Aca ndĩraigaga mwanake ũyũ ndarahũrĩte nguo bathi. Ndananyita. Karokire gekaigũ. No tige kwaria ũhoro wa bathi ndagatũmane ya makara. Ĩkonji ya njogoo. Oh my God. Kaira thimaga aciari aitũ. Ndathimĩra mũikari ekũthubukia. Andũ maraiga atĩ arabu mama yako is the best. Alikutafutia size yako. Ndeciria ngonia iria cirambĩte kwaro cirarĩ na kĩrĩa mura. Nĩho ararengire. Gaka nĩ gakũrũ nĩ ndĩkoĩ. No rĩu ũkwenda wĩke atĩrĩrĩ. Gaka twara rũĩra na my sister. Ũkwenda ũrenge kamwe gothiũ. Ucoke rĩu ũtigie ka mwĩrĩ na kairatũ kana ka mwĩrĩ nĩko wĩthamba na gothiũ. Gaka kĩrĩ gwa kũrĩkia maũndũ mothe wethamba rĩ. Atĩrĩrĩ ndũrĩ gatauro gothiũ na ka mwĩrĩ gaka ndethamba rĩ. Nĩ ũrangorwo ndĩ mwerũ nĩkwaga gwĩkumutha amotige karĩa gwĩkumutha nakora gũkũ kĩanda noko gwĩkumutha na kothiũ. Njoke hune nako iratũ. Oye njoke ngamũre wega njurie nja. Oh my God. Rethi mwe njĩkĩrĩre mathĩ kĩndũ. Mathĩ nĩ warengeria mũno. Namba ya mũkũrũ hau. Injinia Mwanĩki nĩ akũgeithia araiga nĩ agakorwo kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ. Kũrĩa gwĩtagwo Olkalau Tranquil. Namba ya thimũ. Ũgoka. Na tondũ nĩ tũgathiĩ tu kuo na mũkũrũ atakĩrĩ haraihu. Tũgathiĩ namba ya mũkũrũ. Tarehe njĩkĩre. Na ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩ amenyita. Nĩ mũteja. Kaya tuka muteja tuigua nĩ arahoreirie 944 iteno rigĩtie ũguo. Monica Wambua tagwo Monica Mwikali Wambua ndĩmwĩkĩrĩre gatene mwĩkĩrĩre kĩndũ hau atinde ta atumia arĩa angĩ akũmwo na nda subukia delivered. Yes tumia ũcio Ngai nĩ amũrathime. Mutumia ũcio kũigua wega. Na wewe na mĩaka igana ũgĩtũmanĩrwo gakunia ga gwĩthamba. Utagetiga gũtuĩka mwana. Wĩra igana. Pote. Mam. Mamu. Eka nyumĩra haha. Mũgũnda. Ndũkĩrore M-Pesa. Eke ndore. Wĩ wata. Na sabu no. Kasi cia simu yaku mam. Reba ilobi. Na dina manya nuzu. Ni rafiki ya Nyaga. Oh. Okay. Endondoa. Wewe. Endondoa.
ninakutumia kanamo. Na umepotea sana wewe. Nilikuwa nasema utakuja. Sio mimi naitwa Modhoni. Huyo alikuwa anakuja anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani huyo? Gani? Huyo alikuwa anakuja. Alikuwa anakuja na nani? Alikuwa anaitwa Daisy. Anaitwa Maureen. Sita reverse lakini angalia mimi ni rafiki ya Nyaga tunafanya naye hapa Kameme. Oh. Na amekusalimia. Maureen nitakupigia uniambie ni nani. Ni mtoto wa my sister. Angalia hapo M-Pesa. Ni aruga. Haya wacha nione. Angalia. Terere chumasta. Hiyo watu waleta Maureen. Araya terere ama ni baby. This is serious. No, this is breaking serious. Oreta wadora motorera u. Ndio mwana. Mami nejira atiriri apo marehe ndimone. Ora daramenya tu. Oigwa daramenya mugambo ari gatiriri. Na wewe ulisema mutakuja. Apoti no twekirire rwimbo rwa mita. Rega twekire rwimbo rwa ubori. Arauga ama ni Beitha ama ni Molin. Nina mama no. Na ule ni ndangaya. No ko kana nduokie. Na ngomoria kunia ndoga hota kugatwa indo tungi. Let me save content. Ekere rwimbo. Ndo nyina nyaka. Niko dina bereo. Nyina nyaka. Inaja arachoma. Ni mchomaji. Ngai wako. Watu athie Trump kwirure. Ona gutire ndeto ingi tungiaria. Nigukuhe kuria ndirathire kwariria ciana. Ciramba ciratwira twina nonsense twambe tureke cirikie kuria pizza. Iracoka iratwira uria floods turaciraga uhoro wa media ni ndirakwira thutha wa rwimbo ruru cokia kanyamu ngũnia-inĩ zima hiyo kitu arandikitwo nginya ritwa Nyaka roigwa mathe aigua ti Maureen acenjia auga ati Maureen ni mtoto ya my sister ona ni agucina Raiwa akotite test line ya story aigua M-Pesa ajikonjera na ndorega guka na ndero igete ni uka aciari na mbeca kwanza atumia ona matari ukimuna bia no nginya atare cia kumuhe icio kwamba kuruta icio no nginya ruta ndukarivasi acoke akuria atiriri ungeniambia wewe huyu naye ni mkani anaongea na mbesi huyu anaongea na mbesi atakuja kutuvuruga sisi wote sasa sita Tomana hapa shakwitha to cia Munyaka kore 24224 raisto matari message ucoke urumirira makinya wihotanire maita ngiri 5 mbeca iria wathaka nacio ndathire gucianai cia kiruba itu kuria mathomagira tukimera uhoro wa media ndatigire ukirihas ndatigite nginya wagite nonsense turugamirirwo ni Wira Bix maratwira twambe tureke marikie kuria pizza matingererio matarigetie kuria pizza ndenda wambe unyite pizza maracoka ndu turakemera kana ni monaga TV radio digital who want to be a journalist gutiro roya guoko iguru who wants to be a YouTuber all of them marenda gutuika YouTuber who wants to be a YouTuber all of them matiramenya ngurani ndirona gandu aria maroka kueciana Asakaja Agao o hede amaru Marmaniat Mukesh Asir Mukesh all there cio Amir Wahab marabangite raini kugo hindi ndimekirire signature kai mathikagiriria kameme asa batirakimenya ati ni ndiramerire ndirathikiririo ni andu 30 million na marenda gutuika YouTuber oguo thaa ici metunes ndamekira signature autograph no nacio ciana ciratuna the news are very terrible. We fight for radio, TVs with our fathers. Yeah. Why? You see the floods. They flooded our house and my parrot got lost. Oh, guys. Tonyoni. When ona neka konia.
our parrot got lost. So it's so terrible. Kenya is so terrible. Yeah. Why? My parrot got lost, madam. With the floods. With the floods. And my rabbits, they were really shivering. Yeah. We even went to the doctor. Yes. Aremena tofoko. Aremena kedoge go to all parrots. Maratwara ngũkũ Icio nĩ pets. Aremena to thamaki. Ciratwarwo thibitarĩ. Icio nĩcio magũrĩirwo nĩ aciari. Nawe mwĩkali. Andũmĩra gakonia. Ladies and gentlemen, introducing